one riu hatire ndonge Kamau tuthie ngatheti-ini itu ya riri ya Daily Nation Kenya Begude towe ngetha tohota kumuramura ngatheti rucine ngioka wira ri he mundu nguthikagiriria na mundu cio ni anjira ciugo cia goro muno anjirire atiriri wokira rucine ciugo iria waragia cia mbere wokira rucine cikoragwo ci irio cia thamiri yaku ciugo iria waragia wokira rucine iko ihana mbegu iria ungihanda emere no etuike kindu kiega kana kindu gitari kiega inwe most of the time wikoraga ciugo iria waria cia mbere ni tondu ringi andu akuothe mari toro ndugi tutingimokiria thaira tukaga wikoraga ni soja wa geithia wa gate na rugo kinya rugo kuru tukanjia kwaraniria nawe na ruhe iria ukaga ukihiraga wi ngari-ini cia kwihoera muthenya mwega cia kuhera family yaku cia guthikiriria ciugo kia Ngai ugiuka na icio ngwiciria tugo wanjira nicio the seed iria wahanda ni mbegu iria wahanda muthenya ucio wokira rucine oguo ri ciugo iria cia mbere ugaga ni iriku ni irio cia thamiri yaku muthenya ucio wothe wagithinji reke tumuramure ngatheti umuthi ni mweri 3 mweri wa 8 2026 ni muthenya wa mwambiririo kiumia kieru mweri mweru mweri utigukire wa birthday yakwa no ndikuga ni mweri cigana nyene joy no ndikiuga muthenya ucio ni tiwakwaniriro riu ri ati o muthenya ri o gwakia kuma mweri 1 Januari nginya mweri 30 mweri wena o gwakia mwiroreri thirikari ikombaga bia cigana korati kekombaga ciringi bilioni 3 na milioni 500 o muthenya President William Ruto wagithejia gikingira ri neugite ni kuhurana muno no horo uyu wa bururi gukomba mbeca na kiwa ni akugeria muno guka na mitaratara ya kunyihanyihia muhuthirire wa mbeca cia muingi kana cia thirikari rugatheti ragitwira ati kuma Januari 1 hindi twarugire mwaka uyu nginya April 3 kiria Easter ni twakombire o muthenya 3.5 billion tukerwo riu thire wito twita bururi urugameire ciringi trilioni 13 na hari miaka ina ira President William Ruto akoretwe muthamaki ni gukombetwo ciringi trilioni 3 uguo ni kuga o mwaka trilioni tatutariria haha timeline gakagekirwo haha ni gaki twaturerwa atiriri February 3 ri ni twakombire thire kuma kuri riri International Development Association itagwo AIDA na basically cigitwoke heri-ini cia riri ciko cia kurora maundu megie uhoro wa uria kundu kumwe kwina utiganu na maburi maria mangi kana kwa kuigana na ma regions maria mangi then tugicoka tukiheo mbeca ni African Development Fund kana kikuma kigenini gia AFD na giko gia kuiganania ukinyaniria muigananu wa utungata wa githomo no thuthuria kana utwiria wa maundu ma githomo tukioya 9.8 billion haya nigetha tuhote guthondeka kana weka research yegie horo wa budget itu ya bururi ri kana budgetary support ri ni twathire kuri andu metagwo International Sovereign Bond ISB na tukioya 290 billion tutiaiganirie ni twaguthukire kwa AIDA ringi International Development Association kuri mweri wa 3 na tukioya ni tonini 3.9 billion nondu wa ugaruruku wa riera haya na twacokire tugithi bengi ingi itagwo SMBC Bank International na tukiheo 20.3 billion ni tuaire mbeca ingi nyingi kuma kuri AIDA International Development Association ciringi bilioni 45 cia guteithiriria wakine wa manyumba tutiganire twacokire tugicoka tugithi tukioya ingi April tukioya kundu gwitagwo IBRD Bank riu ne tuthie karatathi namba 4 tondu ukombi uyu wi iguru muno na ni uratuma riri Njoroge wa Githinji tariu guku mucie mbeca iria ikombetwo ni ciringi trilioni 7 iria nacio tukombete nja wa bururi ciratemira ciringi trilioni 6 uguo ni kuga atiriri 70% ya GDP na ujeraga GDP ni ki ni ndo cito ciothe ciendetio na motungata gross domestic product ni tukiretie twi 70% na iria twagirire gukorwo twi 55% hari kiria turaciarithia na kiria turakomba riu twi 70 ni tukiretie na 15 twita bururi na kuratuika it will get worse
Mbeca iria thirikari ĩrona, Yes, sorry hanini, nyingĩ ciacio nĩ cia gũthiĩ kũrĩha mathirĩ, ti cia kũrehe maendeleo. Tarĩu mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 rĩ, tũrahũthĩrire kana mwaka ũcio ũrathirire wa kĩgĩna rĩ, tũrahũthĩrire 1.9 trillion kũrĩha mathirĩ. 1.9 trilioni. Ĩyo nĩ makĩria nĩ ta nuthu ya budget. Ona makĩria. Asa 89% ya consolidated fund services expenditure. Munene wa bengi nene ya bũrũri Central Bank of Kenya, Dr. Kamau Thuge, arauga hii nĩ tũkombete. Ndaretigĩra kuga. Kwa mĩaka ĩtatũ ya mbere ya President William Ruto rĩ, twakomba ciringi trilioni 3. Yes. No na nĩaigĩte atĩrĩrĩ, aiko over 60% ya mũhũthĩrĩre witũ wa mbeca irathi kũrĩha mathirĩ rĩ, then we have overborrowed. Na twina thina umwe niguo Nancy Gathungu aroiga page 5 twina thina umwe wa riri wa urugamiriri wa mathire maya yani ni undu umwe uratugia muno ukagia nginya bururi gutonga how to manage public debt. Mbeca ici twakombari tureka atia nacio cirateithia u ni iraguna bururi taru ungethi haria karatathi namba 5 ri he inge nacio turetio shiringi bilioni 8 cieta commitment charges for loans tapped but not used. Twathire tukea roni kireka tondawä kana cio tutiekire riu koguo ni undu ni twakomitete na andu aria twahete wira no nginya tumarihe one wastefulness o ni uitangi wa mbeca kongiona mukauga ni mukuya roni no mutinoya mutina cigira no menye ni hari mbeca urihagi ungikate na ni turakomba tari caira okire ukomba na ihenya one na ukomba riria wina thina no menye gukomba riria wina thina andu ukombaga goro muno ni ukariha na thire wa goro yani ukariha interest ina goro taru mathia makera mundu atiriri ni tugoka gukomba tuigire bilioni 5 mugacoka mukaga guthi uria no mukamuriha icio commitment ndanyita hau okay atiriri Njoroge njigire iria ndina ageni magoka rucio ucoke urege kuyira na ndagire kuriendia kuria nyendagia one iria riu no ngakuriha eni ito commitment no nginya urihe wanjirira kindu Kamau ri no nginya undihe riu ciringi ci bilioni 8 turero ni ngatheti atiriri ni mbeca njiganu guthomithia ciana 346 thini wa senior school part term no tuthomithie ciana 100,000 na mbeca ici turari tondu no ni ta fine bururi urahurwo na ni wori kiuria kiega ni murona mbeca ici wira uri iraruta tuthie karatathi namba 6 mutongoria wa bururi President William Ruto arauga ati ngwataniro yao ya guthondeka thirikari nyandanduku na ODM ndiri kundu irathie wihore cirigia ati thirikari kema kia UDA na ngwataniro yao na ODM ni kuharagana ri wiciria ndungi akiaria kundu gwitagwo Moiben county ya Uasin Gishu igongona-ini ria kanitha wa St Stephen ACK mutongoria wa bururi ni araugire andu a ODM ni andu a Kenya ni araugire thirikari ni nene no mundu ena kanya thini wa thirikari koguo we uramena andu a ODM tondu ni maingirire thirikari ni president arakwira ni a Kenya na mari na kihoto gya gukorwo me thirikari ni na kogo gitwarwo maendeleo nerateteire mubango uyu wake kioneki giake kia kuruguria gia 2060 kiria gikwariririo bururi mugima kwambiriria mweri 12 mweri 12 nire next week ni gwakorwo na National Dialogue Conference ndikona ithio tugetwo tuthie twarie uhoro wa bururi miaka iroka tondu Vision 2030 president ya kiuga yokite mbere ya gatiba eno njeru ya 2010 neguo koguo he maundu ma Vision 2030 matari thini wa gatiba maria riu mafatie mekirwo tondu arauga maundu ma ukuria wa bururi magiro ko thini wa supreme law kioneki kana meciria maria mothe twina Njoroge magukuria bururi ri mekirwo thini wa watho na matwarane ni wagweta ni magatiga gutwarana na riri tari kwaria Kamau wa igondo igakorwo ni watho urati ni marugamire ndiki watho na matwarane na gatiba eno itu njeru ya 2010 taru Vision 2030 igithondekwo gutiari magavana gutiari thirikari cia county riu thirikari ni ciokire riu madero president arenda matwarane na gatiba ya bururi uria yugite meciria maria mwina mo makoni watho makotiriri tiatini othutha wa miaka 5 thirikari ya cenjia acha na he kaundu raji ati ona Njoroge ngigatuika president
no nginya ogeka maundu maria bururi uraiga kana watho kana kioneki no nginya ukorwo maundu maria uroka ona ngoke president mweru no nginya twena maundu maria mabangirwo ma kiwatho one haya ta he undu uranjirire tutigithukanie thirikari na bururi bururi ni ugutura thirikari ni cenjagia taru kuma muthungu athie ri tugacenjetie thirikari ithano riu na bururi nduri wacenjia tareke ngurie hindia muthungu twaingatire nyakeru ri tiga twenda kuhurana na ki twendaga riri muthungu agithie wa mbere tugia na wiyathi na tukigia na ithaka wiyathi ni twageire ithaka ndiui ni twendaga kunina urimo ni ignorance ni twendaga kunina mirimo ucio ni disease na ni twendaga kunina ukia ni poverty rira gukuria atiriri thaici mathina macio turi onamo twinamo 63 years later yes mekuo Njoroge ukia ni hindi kwanja wongererekete na president makoretwo mari atano mirimo ni miingi tutie twahota urimo uri okuo tukaba kwaria ma tuthie page 7 tatwire uria Murkomen araugire tondu arari igongona-ini riu ria kanitha Murkomen reke tambe twire mwiroreri-ino Murkomen niwe waziri wa ugitiri wa guku thiini ni araigire atiriri ni hindi andu makoretwo makiuga atiri Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akiamukira citagwo atia intelligence report ati akamenya ati nginya maundu maria thirikari irabanga Murkomen ni aroire kanya kauga gucokeria Gachagua na Rigathi Gachagua ati ni maheni akoretwo akihenania andari na intelligence akoretwo nayo ni ku guess itakwiciriria areciria ngucokie he president kidogo twakorwo na ihenya ya mutongoria wa bururi ni araugire he kigina giki kiraruguririo kiretwo National Infrastructure Fund kiria ni gia guteithia bururi kugia na mirandi ya guteithia muingi tauni araugire ni gwakwa 50 mega dams ni gwakwa tu dam toge tunini magana meri na tu dam tunini makiria 1,000 niki nigetha guteithia arimi kurima tariu ri ndikane muwi tohota kuhota gutire na mbembe mwana wa ruguru rwa bururi na makiria kuria mwana wa Rift ya kiandari gutinage mbura njega ya mbembe rikogwo mbembe ni iraga ni tukwaga mbembe ni tukuhota president arauga ona gwake muciiri mugunda gwake ri arakorire mbembe ihana itunguru na nigetha tutikahote miaka iroka turabatara kwanjia urimi wa mai wa guitiriria irrigation tutige gwetagirira mbura tondu mbura ni ratutiriria no ndu oria rera ricenjetie hindi igongona riu ni kura kihothirwo mbeca Njoroge milioni 50 cia gwiteithia kanitha wa St Stephens, St Peters na St Mark's SK churches mutongoria wa bururi we mwenyewe araruta personal contribution yake ciake kuma muhuko ciringi milioni 25 arahe kanitha milioni 25 rita rimwe mundu umwe page 7 ni musharaka wa miaka iri ndio arihagwo atia okay Rigathi wa Gachagua mutongoria wa DCP arauga atiriri tigai kuhenio nona kigomano giki president yetana atigia 2060 arenda gucenjia gatiba ati president arenda tume presidential tuthie parliamentary system iria kuhota gwatha tondu ino ni rituhire ino ikuo ati ahota kugura abunge tondu majority of Kenyans are fed up with his poor leadership ucio ni Gachagua uraragia ni Rigathi wa Gachagua no yararagiria ku Nyandarua na Laikipia ira arariki na Ngofu kuria kwa riri kwa badilisha na arauga ati kigomano giki turetwo Njoroge ri kihithanitio maundu maingi muno ni gatiba erende cenjio tondu president bururi ni umuremire riu arenda guturehera parliamentary system ni kuga atiriri mugathura na mutigothura gya president mugathura abunge aria mena kema kiria kingi magathura prime minister toria Ngeretha gukoragwo ati tondu ni akuhota kugura riri abunge riu Rigathi wa Gachagua arauga ena intelligence ino twero ni Murkomen ati ndari niko gesi agesaga okay reke ndio thoma ria rikitona githungu tondu ni ina no ni ke basi he maundu mamwe Gachagua gagarafu kwa na makoneka kweli no kugesi ko ndio tohacia haya na Linda Mwananchi ri ni mathiete kwa mwandikithia wa ciama cia kiuteti na marenda kiama kiao gituike kiama kia kiuteti riu gitie gukorwo gi vuguvugu kana ki movement gikorwo ni yudi kiama kia kiuteti na ni maneanite maritwa matatu na ni meguthie kuo muthi rimwe ria maritwa maria maneanite ni Linda Mwananchi, Linda Kenya na Boresha Kenya. Linda Mwananchi Party of Kenya
LMPK kana Linda Mkenya Boresha Kenya. Maenda guthondeka kiama. Tuthie page 8 Kamau. Jetekeria tuthie page 8. Ni ndige gukararia. Ndo cio horo cia page 8 ona ni wogututongoria. Ni uhoro mwega. Marioja. Na tia kenu. Ni igana. Mangathitie. Haya, Marioja. Janene. Na tia kenu. Na tia kenu. Riu ri. Kwe hinde cukuru etagwo Abira High School. Ciana ciagomire na igithokangia thukuru ucio. Bodi ya thukuru ucio wekuria Ugunja Siaya County. Bodi igikara thi ikiuga atiriri ciana ni ciagoma na ni ciathukangia indo nyingi muno. Mathukangirie wabici ya principal, magithukangia wabici ya basa, makiingira staff room, lab ya computer, makiingira irathi, magithie domu nginya rugiri, magithukangia indo nyingi muno na cukuru yo kihingwo. Bodi ya ikarathi Njoroge wa Githinji ikiona cukuru ucio wena ciana 1,000 na 515 magitua itua o mwana agicoka arihe ciringi 33,000 ekaitha fuona ni biashara cene milioni ya 50 one muciari umwe akiuga hapana haiwezekani wakwa thomagira thukuru iyo no ndanyitire itemi mugomo-ini na tigo guo milioni 50 na kero ni thukuru ingi gwakaga icingi gya ka thukuru ingi makiguthuka igoti-ini na igoti nene nirahitukirie itua rirauga gutiri hindi mungihura fine jigananu kuri ciana ciothe thukuru ya gomu taru ithiria kurehe muciari mwana wake ndari thukuru na akirwa arihe 30,000 uno cio arehire thina na angiuria atiriri ararihio niki. Number 2 aciari makiregana na uhoro wa mbeca icio tondu ciahitukirio without lawful authority consultation or due process. Tire mutaratara wa huthikire wa niki mwakinyanirie ati ni milioni 50 niki kia kari kia he riu jaji araugire thukuru ingikagomwo maundu mere gutire kurihia ciana bia jigananu. Number 2 gutire kugate mwana ndangicoka atarihite koguo ko ni fine ya hurwo mwana witagwo Kamau na hurwo fine ya 10,000 mwana witagwo Njoroge ti atona ke kurwo fine ya 10,000 na tikuga ate mwana uyu kana ciana ici no nginya irihe bia ici niguo icoke cukuru kwajeru umenyeru wetagio ugacoka ukaigatirwo mwana ta imagine urihe ngiri cio thate wicitie mwana aku ni agucoka agacoka akaigatirwo for good ta mitako expero na umenya expero kuona cukuru kungi ni karugano riu marerirwo tigai mutugo ucio inyue yes. Haya, tuthie page ingi, tuthiete, thie ndongoria tu. Twirorere. Niki uhoro wa mutumia uroragirwo ndurehera mothe-ini maitu. Na urarigithia wena urathio kigiaga na kiriga. Ni cireke tugucirora wega next. Reke riri. Ntabe tucieherere o uguo iri. Tucierorere. Nganagia rimwe kweherera ti gukiga. Ni. Kweherera ndetori ti kurita. Tondu riri ndika ni uri waigua uhoro wa kanua kanua ni gekaga atia ndikendagia ngingo kanua ndikendagia ngingo tathi page 19 tore ni kindengo cieka ndengo ni irario muno ndengo cikuraga guku kumu na guku no na kugithio ko twendagirio migunda guku githio ko nake ni kurakura ni citagwo green grams na githungu na ndengo ikuragio muno Kitui, Makueni, Tharaka Nithi na Machakos na matura mau atwira na ni turaciendia muno na ikario muno ni uhindi India, Netherlands, South Africa, Qatar na United Kingdom. Ni maratugurira. Riu ningi angi nao mokite maracigura muno ri ni andu a Hong Kong na Thailand. Ni iragurwo muno. By the way, hande ndengu. Na iragurwo nginya maburi ma nanja. Eni. Uthuthuria uria urekirwo ni andu megwitwo AFA, Agricultural and Food Authority. Urakionania ni turendirie tani 6,230 turathukumire hakuhi 1 billion na kwendia ndengu kuu na ndengu igoroi na ni guthondekaga nginya ni rwaria thabutha ya ndengu aca ni kuri thabutha ya ndengu ya waru na ya nyama eni na ya nyeni no ndika ni rwaria ndengu gacamania na kahiga
kana wigwa taiga gore na ndengu ni endaga yakamba gatherukio nigethe heka herete gatokaga wega kayo watherukio waita mai mau ri wa ikaranga wega na ni cidanaga na kamande na boso itagwo kamande na hekindu kingi turuga mukimo na kio kirindagwo ni njugu irindagwo niki nigetha cieheria acidity ona njahida kigure irindagwo riu ni irindagwo nigetha riri ati watu waruga ri citigakorwo na acidity riu turakirwo mukirima indo ici muno riu mwagirwo migundena ya kuria kithioko mugure piu mutari na itheru ona kuria marindi mukihandaga ndengu njoroge amu ndui urimira twakorire wa cucu riu anga no wagire kiria tuthi tukoraga thoko ici iroimira riu ungihota gukorwo na eka ciaku ciganona na guko kithioko rime ndengu ri akire o marima matatu ucokie mbia ciothe iria wahuthira kugura ini hau rugo ndenda tuone mbica ya muthuri already hato hato cia makuti nona irathondekwo na kinyamu kima na makuti maimaga Mombatha kana maimaga gicua-ini tugitaga kihato kia miti no kana kene agitunguhia gwendona gitungu giki gikwenda gioko kene kia tunguha muno taru goko ka mundu ta karanja no kahote kukumbaciria giki rangihota karanja ndangikumbacĩria kana ni woyo thicoke thi ugayanie na kai haiya kiendagio ciringi 50 nginya 100 uko ni Naikuru town Mburu Gicua Road Mburu Gicua ikoraga no turirwo ni karanja ni mundu gwitwa karanja wakiri wako kana mundu gwitwo kana mundu gwitwa Kamau Alanet no wanyonie Mburu Gicua Road iha Mburu Gicua Road ciothe ni menyiria cia andu maratahwo no mara cie nyingi aroga onera cie nyingi nda ciona ya ciona andu magutahwo tethibura kindu gia gutahwo ni ukuigua thoni tondu riri gitikoragwo kaba mundu uri ratahwo kia kwire ngurira giki handu hagitahwo hau ni hakwa hega no utireheirwo kiria gutahwo kwendi mendete muno indo icio iratahwo kuona hindi ya mundu ena gathina thie pay back page umuthi ri nona timu nona hau hena mundu radaiva so ni goalkeeper wa timu ya iritu ya Kenya Lilian Aworo timu itu ya Africa iritu ri ikuria ya Kenya ya ikuria mbeteka cia WAFCON no mwigo marathaka ngucine ya mwisho ya kurikia ratiba tondu twakihotirwo icio ingi igiri tuguthaka na timu itagwo Algeria thaa 5 cia utuku ni mubira urathi na mbere kuria Morocco wa iritu ni ta Africa Cup Nation ya ni kuri ya arume ni ya iritu Aworo aretwo Aworo ni muiritu Aworo ni wa mundurume Acio ni magikatizi Kipsang Jepkeboy shine for Kenya in Glasgow ni ucio Kipsang ni arashidire ihenya ria mita 5,000 kuria mucini wa bũrũri-inĩ wa Scotland na mathako mani marathirie ma Commonwealth majumia madola na tutineka wega tutina perform wega o nikio itaraigua ngumo ĩyo sire na ngumo mathire na ngumo reke ngũcokie rĩrĩ page 2 na wĩtĩkĩre hatire thina tondu mathako ma gĩbũrũri ngũcia nĩkĩo kĩnyumu wa gĩcũgũ makirĩte rĩ mathako ma gĩbũrũri ma mathukuru matirakiambĩrĩria kũrĩa Kibabii University Bungoma County na nĩ wega gũkwĩra atĩ gaka nĩko kanya karĩa ciana cikoragwo nako tu gakwamba kũmenya maũndũ megiĩ ũhoro wa ũndũire wao tondũ na ũndũire ti kĩndũ kĩũru na ciana kũmenya maũndũ megiĩ ũhoro wa ũndũire kũmenya dances tondũ ũkoraga na twana tũtoĩ Gĩkũyũ tũkĩina rwĩmbo rwa Gĩkũyũ rĩngĩ singing game kana folk dance kana ũgakora rĩngĩ twana tũkĩina rwĩmbo rũtarĩ rwa kabira yao na ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ mwega mũno thukuru ĩrĩa rekire wega mũno gũkenia andũ mũno rĩ makĩhingũra rĩ nĩ thukuru ĩretwo ACK Valley View School in Juja, Kiambu mararĩ na ithako rĩega mũno na kwĩna nyĩmbo wega mũno cia ũndũire rĩu magũgĩthiĩ na mbere mathako mau na nĩwamenya arĩa mahotaga nĩ mathiaga kũinĩra president macoka magetwo State House atĩrĩrĩ maya nĩmo Cleophas Marara mathumbũranaga namo na thirikari ngũcia nĩmo ngũcia nĩmo nĩ gũkoragwo na mau makoragwo nginya na rĩrĩ na drama nĩ tũkwenda twethe mũndũ ũyũ ũretwo Stephen Kamore
Educationist Stephen Kamore said the festival gives learners an opportunity to appreciate Kenya's cultural diversity. Wanagi kĩndũ ndona gatene na nĩgwega na no wega ũkĩgweta gĩakora gĩoka KBC gĩtwa Kenya Rhythm no na tũbatunda tũkaga wega no tũririkane ĩrĩ nyĩmbo ici cia tene tũgakorwo na chance ya tũkaigua rĩngĩ no nĩ dance ya Mũgĩkũyũ no nĩ dance ya Mũkalenjin no nĩ dance ya Mũikamba na kana mekĩrĩte nguo ici cia ũndũire Reke tuone cartoon page 13 tukirikia na gatheti ya Daily Nation karatathi namba 13 Marioja Marioja ndona mbica Mwira ni tugukwira gwakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire no Marioja turagwa Marioja Marioja rĩu rĩ na maraire nja na ndũngĩmona mothiũ cartoon page 13 tiakenu na nĩ marahũra mũndũ tero Governor Peter wewe tunakujua Peter Peter tunajua ule tunataka wewe Peter sisi tunajua tunataka nani haya fungua hiyo boot nani kila kama kiane ngari ile kuaga rĩrĩ gĩko nĩ aruga ni na aroru fiu na tosi ndeka gukorwo nĩyo ina kĩrĩa rĩu rĩ no turona cartoon ka weather forecast mũthomi wa maũndũ megiĩ ũhoro wa rĩera rĩ nĩ tani akiuga nĩ gũkũgĩa mbura kwĩna riũa na racaraca ũyũ araiga atĩ rĩu gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ kwĩna frequent thunders of betrayal kwĩna marurume ma andũ kwĩkunyanĩra kwĩna defections andũ gũthama na kwĩna plenty of handshakes na ngeithi nĩ nyingĩ kwĩna ũkunyanĩri kwĩna thama na ngeithi nĩ nyingĩ gũkũ Kenya ũyũ arathire kũgeithio ũyũ nĩ athire kũgeithio ũcio ana matukuranire ũcio nĩ aumire kũu ũgeigũrũ agĩtarĩria maũndũ ngari-inĩ na gĩkero ũguo nĩguo bũrũri witũ hana na no maprado by the way mendagia ngari ta njogu rĩ njogu membre na metals na A plus acio the na marida dia the mendagia ngari rĩ marendia prado nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa ndona taruta gĩkari gĩka campaign no nakĩhana gĩ prado kĩu nĩ kĩmũrao nĩ gĩaũthige gĩka campaign rĩu tũkũnegenerwo kuma rĩu nĩ inegene itheni na ngũciria nĩ inegene rĩrĩ rĩa andũ a siasa nĩ rĩkwendwo narĩo rĩthimwo tondũ ti andũ othe njoroge me siasa-inĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ na shughuli no gathurwo kana no utagathurwo by the way ti andũ othe mena shughuli cia tarĩu ona gĩthurano gĩa 2022 rĩ ithuĩ tũtionire andũ milioni cigana mataikirie kura nĩ aingĩ mũno milioni ona nĩo maringĩra mataikirie nĩ ndũngĩforce mũndũ gũikia kura nĩ kwenda gwake oho ndũngĩforce mũndũ agathura ũ nĩ kwenda gwake yes nĩ democracy nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ bishop wa Nyoike ũyũ nĩ wa kanitha wa ACK kũrĩa Thika nĩwe bishop kuo nĩ akũhe namba ya Stephen Kamore nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũhoro wa gĩthomo thank you kana he kĩndũ kĩngĩ wona tũngĩongerera page 12 tũkĩrĩkia biũ tondũ ndĩona harĩa ona ndagĩka cigana ũna rĩ he mũndũ wandĩkaga ũheanaga mawoni make arauga matatũ cina kĩhoto kuongerera tigiti mbura yaura wona mbura yaura rĩ tigiti ũkambata nĩguo ũyũ aroiga traffic jams in Nairobi are legendary eno mbura ĩgĩtata ũguo Nairobi kũgĩa jamu nĩ ũndũ wa rush o mũndũ enda kũinũka rĩu akauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mbura yaura rĩ andũ matatũ rĩ nĩ mongerere tigiti megũkena mũno nĩ thiĩ tũcarie njĩra njega nĩ nĩkĩ gwathũkire mabũrũri marĩa ma rũraya rĩ nĩ makoragwo na public transport system ya thirikari gũkũ gũtirĩ ningĩ gũkũ nĩ kwagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo liberalization soko huru we are capitalist state nĩ matatũ yakongorĩhio ũrĩa ngwenda ũingĩre kana ũikare arabu rĩ tũgĩcoka tũkĩrega kũnyitanaga tũrĩ athii yongererwo rĩ niĩ kaiganie nĩ ndahota kũrĩha mũndũ ũyũ aikĩte ũthuthuria arauga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ nginya mabũrũri mau matongu rĩ he ũrĩa mateaga maĩ ma kwaraha kĩguo gũkũ gwitũ Njoroge macokaga bara yure hanini ũguo globe mũtingĩgera wĩna ngari ĩrĩa ũnjĩraga nini na ndikwenda kũmĩta ũrĩa ũmĩtaga ĩyo ngari nini nĩ ũkamba ũmĩiga kando honest ũcikoraga globe cirerete ta thamaki tondũ tũtirĩ njĩra njega cia gũte maĩ rĩu rĩ mũkimanĩrĩro ũcio jamu ĩyo rĩ mũndũ wa matatũ ngari yake no ĩranyua maguta egũcoka ĩkũrĩhie ũrĩa arĩhagia mũthenya barigici no nginya na kĩhoto gĩa kuongerera fare okay sasa kitabu chetu tukishogelea gazeti ya The Standard
tariki 5 wa kanana mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini, makinyitwo ũgeni Professor Paul Kĩbico, CEO Quest Pinnacle Investments. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Kemenyithia ni odwa uria maundu maritohete ni turakureheire buroti cia raithi iria turakwenderia 380 wariha cash na 400 mathate wariha na installment. Goko ni Joska Kova Hill. Buroti ici tweturite 50 by 100 nuthu ika na ika imwe na ciothe ni turahe andu mwaka umwe kuriha. Mugunda uyu wina thitima, mai na kuma Kagundo Road ni ndagika 10. Urehuo site visit ni o muthenya na ni free. Na mugunda uyu wothe wina title o buroti Na title o buroti na title. Waruta mbeca icio nuthu ni turagwitikiria gwaka. Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Tukisikiza tuingia thimu yaku wikatia no ndo muhuthu ukuinya *811 *383 hash no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe. Wamama tujikakamue tufanye kazi. Mkulima ni mtu wa kubahatisha. Kweli? Tuseme sasa last time ilikuwa nauza nyanya na shilingi 7 kilo na shilingi 8. Lakini kwa sasa kwa shamba kilo ni 100. Atia. Kilo ni nini? Za zingine hata tunalala kwa shamba tukichunga isichuno usiku. Hata tuongei Smile inasema. Naona ni akongeto conference ino ikaja mweri 12 thigutia tukane gukugia na dialogue ya bururi na githidire wa bururi Njoroge tondire bururi unge guku nikuo gwitu ni akono no nyone kanya ga kuheana mawoni ni wa mbere ngiuga counties inyihio tutiyo kona county 47 tukona tashika na inyanya kana 10 ithiete muno ri ithiete pio atiru ni ciathie muno 10 kana 12 tunyihia counties ingiurio hakota Kamau na ndina right ya kuheana mawoni githitugo tondu ni ndari uhoro wa bururi wakwa ti thirikari counties ici ni nyingi muno county cina andu anene andu aingĩ ta Kakamega na Kiambu ri no ciahorwo meri wakika ya meri na waigua ni kunyihia turanyihia ithuĩ ndĩgatirĩrĩ tarĩu rĩ agone population yeko no nginya turore no nginya korwo kirarorwo ki county yakinya andu milioni 1 ri tugetiga milioni 1 tugeke 1.5 tucoke turore riri mawira maruti wira muinge amwe ni maruta mawira ku duplicate ugakora mo county ri no go out on national government ihe handu bururi ureke tuga wina mathina mekwenda kwariririo etiguo nitwani ndwikara thi tuyuria miaka 15 thutha kuruguria gatibere twaruguririe ri twiha na ikane gututwara kuria turenda guthie tondu ndio gatwamiroraga ni undu wa nira tatwatukagia gatibeo ni undu wa andu aria mari kuo tongori-ini hindi iyo tutiaroraga mathina maitu ma kibururi kana maundu maria maratugia twita bururi twaroraga utongoria gatibeo no yarorie maundu megi uhoro utongoria muno as opposed to maundu megi uhoro utonga wa bururi na kugitirana ni we kondukania mundu arafu gacoka kwirira maingi muno na guthi kindu gituthinagia ta gukorwo tugeterera ati andu mature ni tweka wega tuthie ngatheti wa The Standard korati katiriri kwina watho rada kurehwo bunge kana uraikarirwo ni kamiti ya bunge wegi uhoro wa mutaratara wako wa githurano kana wa ure githurano gigekwo no mwandu maria marendekithio kama uri no gukiondu utuike ati IBC no igirio kana andu akiombe no magirio kuonanagia maumiriro ma githurano one on one moja kwa moja ati ithuĩ ceceni cia mohoro na mundu urenda kuonani maumirira maya watho utwarwo thĩinĩ wa mbunge ya Senate hafutwo hau gutuike atiriri githurano giki ri githurano gikagirwo nduma-ini tondu handu
hatakire kamera ri ni nduma iho ru icio ciatuika atiriri kungi koguo ri nita nyongo nona nyongo ya kuiya nyongo ya kuiya kithurano ri kachumbari ni kugiria gwika atia kachumbari kugiria kamera hau ni recipe for rigging ati kaundu kamwe kagikorwo gikoni nyongo tukurugaga ya githurano ri nigetha kigia na waragania na andu magia na maimiriro ma kuiganira na muri ungienda guthukia wetereri ucio kana mwihoko ucio wa mu Kenya ri ikira kaundu ga kugiria andu moneke mone maumirira mau na njira ino theri hindira hage anduma hindira hage anduma thini wa democracy uri ogunekaga ni uria wegete-ini ungekaigua nduma democracy-ini ri yaguna wegete-ini rugama page 2 tondu ndiramenya niki atumia a thiko ici magia ciana matirongithia ona ihenya Njoroge kana gaciarwo tore ndaciarirwo thibitari ya Kiambu wakagirwo kuongithio within the first hour idari ya mbere githana kiu kagucie kwe konge kagucie kaigwe wega okay hethira mbere riu hari ciana 10 iria iraciarwo Kenya ciana 6 no cio cirongithio ithaa rĩa mbere inya itirongithio na iria rĩrĩ rĩa nyina wa mwana rĩ nĩ rĩteithagĩrĩria mũno mwana gũkũra kena hinya tondu githana kĩu nĩ kĩega mũno harĩ kana nĩgĩrateithĩrĩria mwana ũcio akorwo ndarĩ na mathĩna maingĩ akahota gũkarũa na mĩrimũ okireke ona twana twa gĩcagi kũrĩa gĩcagi gaikaraga nginya gatarĩ burana ni tondu kana kau na kena hinya ona kĩhoma gĩoka tiga ũkĩmira karaite ge sawa no tũtũ tũngĩ twa kũnero bĩrĩ gĩtoga tio ngithirio ma no gakomire thibitari nĩ homa niĩ ndongire mĩaka 6 nawe ndarehagira mami gĩtĩ wonge ni bareke ngire wewe tukanagia no kuo gatikuru ndarehaga gĩtĩ nyonge tene na twahinyagwo haha ũguo inio roguo geko inio roguo wona haha kiuma gathigino kamenya no ngire wega rĩu tũreroha nĩgetha mũgitĩre ciana nĩ ũndũ wa matukũ maroka by the way nĩ wega ciana ici ikongithio iria rĩu na ikarorwo wega mathaa 24 kuma guciarwo na nĩ mwanagirwo kuonga mĩeri 6 atekũrĩa 6 months exclusive atari kindu ari ona kunyua curu nigetha kagia na hinya riu athiko ici ri ni ndiu niki tene igucuha ni igucuha kwenda kuongithia ni igucuha ugithi hara page 3 kana page 3 hara kiandari kule Trans Nzoia kwa andu aria metagwa Mrs and Mrs Maringa aria mashabiki maitu makorwo kule marerwa atiriri mahande miti kana mahande riri irio iria ikuraga na ihenya no ikoirithia mwaka mugima bebethia kemera kigima kia mwaka mugima mahande irio short crops short season crops no aciona iria cia mĩeri 3 ena ita mboco waru icio tondu ni kuratanyo ni gukona Brian Lino kama ndeke twitikira ati Brian ni iroka ni kuratanyo mwiroreri ati Brian Lino ni iguka neroka mweri wa 9 wa 10 na umwe na ndora matari kuo tondu ithu twakoria Brian Lino yairie 1997 na Brian ndiari na itheru Kamau ikono urikane Brian Lino andora mangirikana na ni oragire andu aingi muno ni akuire andu aingi muno na muiyuro riu ndioria atiriri thirikari ici ciharĩirie atia uhoro wigie Brian ya Lino igiuka Njoroge thie page 4 yes President Uhuru Kenyatta kuratukana ni no mia heke ngwatano itagwo Azimio la Umoja One Kenya Coalition muthenya wa muthirucine ni aguthie SKM Command Center kuni kwa mundu gwetwo Kalonzo Musyoka kwa mukira ripoti ya kamitira atongorio ni uri wari waziri Kipruto Arap Kirwa egie njira cia mung'ethaniro kugacagura no karugama giti gia president Uhuru wa Kenyatta retired president no mutongoria wa Azimio no gutongoria mucamani ucio umuthi kuria gwa Kalonzo wabici machire ni njira ire mekurora nigetha mung'ethaniro kirehe mundu mwe wa kung'ethanira na William Ruto mucamani ucio ni angi mekuthia koratika amarangi maratanyo gukorwo mucamani ucio rira kuhostwo ni Kalonzo Musyoka ni gukorwo na Edwin Sifuna Fred Matiang'i Justin Muturi na Eugene Wamalwa haya kayure tarathi ona ne rathie ona gacagwa ni gukorwo kuo ni wega gukorwo kule kwa SKM Command Center page 8 uria matura maria matuira Ruto president mamugarurukite
agakorwo ena kigeranio kirito muno kuria hetwo kura iria nyingi igukoneka ta kwa mwehereire tau ni turero haha horo wa Mount Kenya Mount Kenya ni ateithirie President William Ruto kuingira na kwa Rift Valley no ni aroneka ici irora cia Mount Kenya rita eguciona Western Kenya riu no igwa thina uria weho ni riri tene andu magithie githurano iria ingi ciana korwo kuo ri mundu agithie githurano koragwo ena assured blocks taru nona Ruto agithie githurano gya 2022 ni amenyaga ati Mount Kenya ni block yake ni amenyaga mwena wa kwa Rift Valley ni block yake riu thaici gutire na block ongiuga ati ni assured mundu mwe uthuthuragia maundu macio coretwo Suleiman Bashir rauga atiriri thome na githungu utaurire maitu politics is about numbers siasa ni kura iria we nacio if you lose one support base ogete support ye makara kule ranta baru te kundu kumwe you must ensure that you replace it with an equal number of votes no ginya aikowa ugicigo kimwe kira na kura cigana na niki ya gutigari no ginya cerie gicigo no ginya wecerie gicigo kingi kina kura ota icio therefore if he no longer enjoys the support of Mount Kenya aikoro Ruto rudara support goko kirimaine he must ensure he wins Western Kenya no ginya ageria muno atigire niyo ya kirima ni mwena wa ruguru wa bururi gwa Western the coast na mwena wa gicwaini and North Eastern na kuria rugongo rwa bururi ni ku North Eastern ngocia nikio rona nikuo ona maendeleo mararorio no kaidari arakua gorona kirimai ndari arakua gorona kio no yaguka andu maiko matira kwenda the first thing that you do ni kugeria kumathaitha by the persuasion persuasion on handikitwo haha you persuade them you try to talk to them nicely ona mangathetie na no eguka ndwe no mutongoria witu no president wa bururi ritiguo haya nituthie page 9 turerwa atiriri kule kurutagwo wa munyorori nikuo kurumia kirima gwathondekerwo ndio Gachagua acokire mwana wa munyorori kundi ku ahotire guthondeka na ahota kurumia kirima riu kirima ni giake through the conclave Gachagua has met many people across the country. Many communities are willing to join his party because they see it as a movement that is bringing people together. Ucio ni mundu gwitwo kanini kegora atwira haya tuthiete hena mawoni maraheanwo hau ma mundu gwitwo ruko ni mukumumenya tuthi gatagate ka gatheti gatagate ka gatheti turerwo uria tuhuthagia dalili cingikirwo cia murimu murimu ucio ugacoka gutuika wa kuraga mundu na gikuo kiu ni kingiragirireirio tau ringi wakora mundu no gukorora kubu haya wibo utaramenya umete nako kana mundu kutunguho rimwe turakirwo maundu mamwe mwire nducenjagia tuhu he kira kirathi na mbere mwiri-ini ucio ni kwiraga check engine ona kuhinja rimwe ni gasaini ga check engine thithitari roro ona kuhinja rimwe kona mundu hena gukorora gutarathira kawibo we ukona gathundo kajia kumira handu no agirwo thiororwo riu ithuĩ twetagirira tukamairiria acoka utuika murigo ugakora mundu ni akuire kana mbeca ni huthikire nyingi gukira uria kwagirire no turerwo haha atiriri Njoroge heitumire cigiragia mundu athie thibitari aigue na gathina one financial challenges akora ringi na mbeca limited access to health care akora ringi thibitari ria hakuhi kuraihu muno iria igukuhiriria hakuhi iria ugiuga hakuhi nawe haraihu muno misinformation ni ta kama andu matuikire akugugu ugathire ugakora wahenio ni mundu wenda gukwenderia ndawa iria thondekaga cultural beliefs andu magakona witikio ati urarwara utikurwara ni maundu tekite kwanyu gicagi kana kwanyu unduire-ini wanyu stigma guthutukanio kama wathi thibitari werwo wi murwaru kana gwatuika wi murwaru andu makajia kuhana tari na nwi kama kwanja gutikira kiuru ida wi murwaru ri rimwe andu gutira tukira mundu pole iyo ti mundu ragwo pole ragwo ni ukuhona na ya mwisho ne fear of diagnosis ni gwathi thibitari ukerwo kwanja tiga uguo na kwi madagitari matari hadafu na tiothe amwe igwe kama u ati nona igwe njira anatari araguthima no ri na ni cancer no go kaigwa guoya otene ona kaigwa hinya kwenda guthi thibitari ati go wandariria kama u
Natoi raigua atia ri straight stage 4 du kindu kigatuma mundu aigue guoya wa guthie ki thibitari arafu nao nurses amwe ndati othe ni maenda kuga ona ngania ni okaga guku na ringi ni murimu ringi wi thoni ni kwi mirimu wi thoni taru neguo taru turero ha no ni ndigiconoka ni murimu turero ha atiriri andu manjagia kugia na uimbo makadire ndagathi kwirwe na cancer ane tondu akwa athierwo ri akwanjio nyamo cietagwo chemotherapy akanjia kwirwo wihake gatawa fulani uimbo ucio ni uguthira wihake ikati kahihinye we Legwa kwaja the shame and stigma often lead people to avoid hospitals. Zidi yakura ne thoni. Tari ko nduri murimu nduri thoni ndwagirwo guconoka wi murwaru we. Nderirwo thoni thiragira maternity na thibitari kuri andu age matageria kugia mwana. Ikunuko mundu aiguaga thoni wathi mbere ya ndagitari. Ni uguciga thi. Riu turakirwo ha he dalili imwe ciukaga kahora muno. Kana mirimu imwe yukaga kahora muno na ndungimenya ati ni urahugia murimu wa diabetes ni sukari yukaga kahora muno ndungimenya cancer ona yuka esemete kidney ni higo na ngoro ciukaga kahora una nduigua ruo ona ndungimenya ni urarwara ukaigua mwiri waremwo ni guthie no githi stari ri murimu no wathegeire ori mwanyona mere no itu ni mahua Hekiria no nginya ngeheria mundu thi no ya Ngai. Atiri kama ta makadama kai gweka ta kare kwa atiriri karanyone atumia i. Tathi page 6 yoyo ya health. Nakona. Taru mutumia ndege ndarenda kahinda gake gakinye hindi ria kagirire ri. Akameria gatawa. Atiri ngine kwenda gucerera murata wake. Na kahinda nigokire. Kumbe gweka tawa mundu aranywa gako delay. One rege kwina birthday kundu party na ni arenda guthie na ni muthenya ucio ri niguo akiria kwina uhiki handu kwina igogona ri handu akamenya kunywa gatawa acherithirie no reke ni murero tika ni kaundu tika hindi ciothe atiriri kai undu uyu wiruo kria ni atumia makiguaga ruo maigaga atiri masita cramps niguo ndona haha ati umwara uga ati akoma thiku ithatu ni ona gukira meraga munene wao wira-ini atiriri ui tafadhali ndeke na aria mena good bosses madigota guka rucio na kaheo rutha na muno karagwo 1 day to 3 days aingi ni 1 day haya kogo ni undu kiria atumia mageragira ruo why riu na warumeri page 8 ri arumeri mena mathina ma meciria ri marari ruo marika ni gukira men with mental complications suffer in silence. Ndathomire kwanja ndiona arume ngia miaka 45 gucoka na thi nio mareita na njira ria nene muno. Arume ngi ni mareita. Tondu arume twatwikire atiriri tuombirwo tudongerera muingi-ini tuombirwo ndubatie gukaya ndubatie kuhoya uteithio ndubatie kwaria na stress wagirirwo ukire hari othoni mundu mekorera akiruta mababos no mababos meho maimaga guo kigagiriria mbere ya andu no kigagiriria no either way ingenda kuhothia urito wa meciria hari mundurume no handu hona gukirira muingi-ini ri caria mundu muthimu ikare thi Kamau ti thoni kwira mundu kaundu karakara kugia ti thoni kwira mundu hwani uraguthirwo ruhini mama ti thoni thi wira mundu tondu rume mu maraikara na guoya age guoya cio kamunina mutumia angikuguthoka atia hakinya atia hau nagire kwihuria atiriri ni hau hakinya nginya kundu wa rumio kana ni hau hakinya wero rarenja nyumba wakite hakinya atia watuika ati nginya ndurarugirwo kana nduraria gwaku hakinya atia wakinya mucii gwaku gutire na thayo tondu of course ko gutire thayo nginya ndangiokire koguo nigetha no nginya twambe turore atiriri where did it began ucoke makinya na thutha urore kana niwe ohititie utanahota kwamba gu confront mutumia ni uracira ugucira wega muno wa githii rimwe ni tubule magatumia itu ni gutuhura no rimwe na rimwe ri ithu tukwa twihurite ndera gwatire ni mundu ungi ugikahitania na mundu biet muthuri waku kana mutumia kana murata kana colleague kana rege ne gukuruma he undu wakwira gatagatika ciugo cio akwira kana kwitania gwaku nake na uria we ukumucokeria hinya waku ukoragwo hau uria ukureact yani hinya waku we hau na hinya wa mundu wothe ko meciria-ini tarutha icio njika kiundu haha uria ngo react no ngunengera hinya wako na reaction ciako
na no ndigona hinya ingi react ira kwagirire second icio ithatũ inya cia go pause gwika atia hau ucio nicio hinya waku ko hau no choose gukirira mundu kama kira githukagia maundu maingire ni kindu gitagwo macambiki no gite spectators to ne makuragia Kamau ndungi mundu agakuthokirite ni ndigikwo guo. Do you know there is power in silence? Very. No na gukira ko hinya muingi muno. Very big. Etagwo bara ya heho. Ugakirira mundu kimya kegima kana mweri. Ona kaida kau ka ndeka icio second icio wajire cia gukira ri. Ne sicokagia hinya kuri we mukiri. Hede wakira hinya waku ko mecire ni maku. Tarule we cannot win all the wars. Ndungicida bara ciothe kuma ni uthio kahotwo no kainuka na kuma ugathio kahotana na gukira. He rugano ndiretha rwa thukuru cia Kiambu ekairu iha. Fidelis Kafunyi rugano ruu rwiha kana maicohie na rugano ndiretha rwa thukuru eno ndaruona ari tukumera baadaye. Sawa katurikirie hau ni tha 1:23 no tobetrore uri andu marakwira ni ndiro gogeithire muruto Charles Wangondo ari oguko Kenya ndare racoka ni ndageitheka muno Charles Wangondo na njira ndimugeithirie riri ni ngina wa githinji wa kundu gwitagwo All Karau handu hetagwo Matura andu ara Matura geithikai gwitagwo Matura kana Matura na ni kwa mundu uri na mundu ucio ndaiguaga ikore kuretwo Matura handu hetagwo Matura wa mundu utaiguaga mutumia cece ngena wa githinji na muthuri wake ndaigua na ni coco mukuru twirораgira ikore kuretwo Karau handu hetagwo Matura geithikai andu atia Karau geithikai muno ndeciria family no ri ni amwe na family ya uri urathurirwo mubunge kana ni neighbors either neighbors kana ni matarainie mundu gwitwo Mwangi wa githinji arauga ni akunyita baru horo ucio county ciagirwo nyihio county ici tukona cio ni nyingi muno cikinya ta 14 ithiete muno Irungu wako gia rori atiri kamutare kamurango ga kawaru kamutare kawaru kama uri rori kana hindi mubunge wa Kiharu okite ona kia gikorothio taini hatiari hakurira one ndera de makiuria kana mheshimiwa wa mukuru-ini safe icio ntukwa turereke tobe turikie ha tobe tugacuthie na hauja tondu kuri andu mena hauja na ti akenu ti akenu none ngugurukite na hau ndakiona muheci ndari na uru hari andiki mukorire ni ararorwo kambuni nira kimurora kaira tugeterire togo wakiuga na horo cio kiumireru horo official ona ithi no kuira turakuira kidogo no kumuramura no kumuramura no ka meja mekuona ni aingi riu ni kiro igo irongo wako gagitocogotha na ti akenu na matirone kamothi upi ndungi mamenya riu ni kiro igo irongo akiuria atiri kawaru mutire handu mundu angiurira oko gutire na mundu agikwenda akuhia haja ndari handu angiurira Hakimu ari wagathirwo ni atugeithia rucine na wakuria Gatondo North Kiambu County arauga gakeri kena miaka iri na gakenaga gakigucia no karonga ni konge biu nginya miaka 6 niguo no ageithio ni andu ingi muno ta nginya pastor ni wa Lawrence na geithia ni mundu gwitwo Ann George cia kuria gikuyu na Ann George cigwiraga wathi hari gikuyu wanyona muthuri gwitwo Baba Alex na Mama Alex no mwite Rastas kana mutumia yake mwite Regina mutumia yake tagwo Regina makoragwo humana wake kuyo town riu ri ni thie njikerie hanini njoke thutha ta wa ithaa rimwe tukorwo na Milika wa Boy wa Mwangi wa Vmax Business Tours twari horo wa gutwara andu kuria bururi-ini wa China we na we ri ukundigana mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege yaroka nigetha twaririe maundu megie uria bururi uhana kiuteti na bururi uhana no muri kana ni amona ni ngumuria kana ona nja haha na atia na menyo kiuma mura waku no urirorwo mura waku no urirorwo mundu othe uracomoka na guku nginya ora kama gutinda hau amakiraire tu ngejuria kama gutinda na ni maraire kari mehia mariku maya ma gukituma arume 10 marareja ana ti 10 egwa marigicerie nginya muno ri ungi ucio handu ngiurira iyo niyo itagwo state ni ndie
ndimio ile tungimita take ndithithia ho thikiririe kenje kire thimo rekorda we nĩ ngũthiĩ ho kũrekondi ngũthiĩ ho gũthikĩrĩria ndamĩkĩra thutha ici nĩ kũrekondi ĩrarekondi onayo ũrĩ ũkuo ndigũkiuga ũndũ ũngĩ mwĩra rĩrĩka kamauga mbĩkĩrie ni tũgĩcokereria tũgũkorwo na Mheshimiwa Wanjiru wa Chege tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa mwerekera wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ gĩkorwo kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ SMS 22488 ngũkwĩra nĩũkũnjĩra